Aikari ya itura ria Waitua Ngararia gicigo-ini mbunge kia Kandara kaunti-ini ya Murang'a no gukaya marakaya kumana na wagi wa maai makiuga mathiaga thabari ndaya gwetha maai matheru. No horo wa maai thiini wa itura riri ritu ni ukoretwo wina thina muno ni tondu nginya ona ndobori ni ihuite ciothe maai. Nie hakwa kwanja thiaga na bunda na ona he muthenya ndiratwarire thukuru ya Waitua maai ndina uira ucio ndiratwara thukuru ya maai Waitua ona maranjitia maai makahumia na bunda ndingihota kumeka ati. Aikari aya moigite mwihoko wao makoragwo maubocetie marima-ini maya ma maai maria kuringana nao maai mamo matikoragwo mari matheru. Mundu arathi akenderio mutungi ciringi 20 30 waga mbeca ukararira haha kienda hena maai ma maria maai moru muno maai mararwaria andu. Atumia akuru nao no marakaya makiuga mangiaga mundu wa kumatahira maai mekoraga magikoma matarugite. Ndamuthaitha anake na iritu na atumia tondu tumuciarite mumwire aturehere maai tondu twacaria maai gututiro ona akuru ni mariragire matari na maai. Riu Aikari aya ni mahoete ministry ya maai kugerera mwandiki mukaru ministry-ini iyo uria ni wa Murang'a Irungu wa Irago kuigua ihoya riao ria kumakinyiria thahabu ino. Na Irago wa maai minister ni ndiramuonire akihingura maai na guku Murang'a uguo no ndimurie ati uguo arekire na guku oke atwikire guku. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya utambia wa maai Mirinyaga, mathina maya mekunino ni irima ria maai riria riri mwena wa Kaburugi ria Rika. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.